Hũthagĩra maitho ma ngoro kuonaga haraya. Ũngĩgakinyanĩra mũtũrĩre-inĩ ũyũ, nĩ ũrĩcemanagia na iroto ũtangĩhota kwĩnyitĩra wĩ wiki. Mĩhĩnga ĩrĩa ĩrĩkoragwo ĩ mĩnene, andũ nĩ marĩũkaga mategwĩtĩkanĩria nawe na mena hinya. Ũkĩrora ũrĩa kũrĩhana mũtũrĩre-inĩ na njĩra ya kawaida ũkaga njĩra. Riboti ya ndagĩtarĩ ĩroiga atĩ ndũkũhona, ndũrĩ na mbeca cia kũrutithia iroto ciaku wĩra, ũkoretwo ũkĩhũthĩra ndawa cia kũrebia kana njohi mĩaka mĩingĩ na nĩ ũremetwo nĩ gũcitiga. Hakiri ciaku irakwĩra atĩ ĩtĩkĩra, gũtihoteka, maũndũ maya tiwe wĩrĩirwo, tiwe ũmbĩirwo, ĩtĩkĩra. Ngai arĩtie ũhoro wa wĩtĩkio. Ngai nĩ egũkũiga handũ ta haha ũtarona njĩra. Rĩu o akĩmenyaga wega atĩ wee ũkĩona hatirĩ na njĩra, nĩ kĩgerio. Nĩ ũgũkua ngoro ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio waku, kana ũgũthiĩ na mbere na wĩtĩkio no ti ũrĩa ũrona. Mathayo 16:23. Nake Jesũ akĩhũkĩra Petero akĩmwĩra atĩrĩ, coka thutha wakwa Caitani, wee ũrĩ mũhĩnga harĩ niĩ, nĩ ũndũ meciria macio maku matiumĩte kũrĩ Ngai, no moimĩte kũrĩ andũ. Agĩkĩra Petero atĩ, wee ũrona maũndũ na njĩra yaku, no hena njĩra ĩngĩ. Wetĩkanĩria na Ngai, hena hinya ũrĩa wĩ thutha waku, ũrĩa wee ũtoĩ ũragũteithia. Ngai egũkũhingũrĩra mĩrango ĩrĩa ũtangĩhota kũhingũra. Egwĩka ũrĩa ndawa itangĩhota. Tiwe ũrotongoria mũtũrĩre-inĩ ũrĩa wĩnaguo, no nĩ hinya na ũhoti iria ci mbere yaku ciumĩte kwĩ Ngai. Ngai erekeirie meciria make harĩ ithuĩ, kĩrĩa ũrabatario nĩkĩo no wĩtĩkio. Tiga kũrora maũndũ na njĩra ya ũmũndũ, rora maũndũ na njĩra ya ũngai. Gũtirĩ ũndũ ũmũremaga tiga gũkua ngoro kana gũte mwĩhoko. Wĩtĩkio wambagĩrĩria harĩa meciria ma mũndũ matarona mbere ũrĩa kũrĩhana. Wĩtĩkio ũyũ ũgakorwo nĩ wĩtĩkio, kwĩhoka, kuona ciama, Jesũ na Bibilia. Nĩ ũrĩ wona handũ ta haha ihinda-inĩ rĩu na ithaa-inĩ rĩu ũkĩona maũndũ makĩhanĩka, no wĩcirie wĩ ng'ano-inĩ icio ciatuĩkire kiugo kĩa Ngai. Kĩrĩa gĩatuĩkire Bibilia kĩarĩ ũmũndũ-inĩ ũrĩa watuĩkire ũma. Andũ tawe na niĩ arĩa matarĩ na meciria atĩ no mahote gũcenjia mũtũrĩre wa andũ thĩinĩ wa thĩ. Rĩmwe nĩ ndĩciragia ũrĩa kũngĩkorwo kũhana kwĩyonera ciama na morirũ iria cianoneka, ngĩrorera iria rĩkĩgayana na gũthondeka thingo na hakagĩa njĩra ya thĩ nyũmũ. Hakiri citũ igĩciria ũrĩa ũndũ mũritũ ũguo ũngĩoneka. Ũyũ nĩ ũndũ hakiri itangĩciria ũrĩa ũngĩhoteka. Hakiri citũ nĩ nyinyi mũno na itingĩhota gwĩciria ũrĩa ũndũ ũyũ ũngĩkĩka he kĩama ta gĩkĩ. Gũtirĩ mũndũ wĩ thĩ ũngĩhota kũweretha. Wĩtĩkio nĩ mĩgarũ na mĩonere itũ ya maũndũ. Ng'ano iria ciothe ci thĩinĩ wa Bibilia nĩ harĩ na wĩtĩkio mũnene mũno na mĩonere ya mũndũ ya maũndũ ndĩarĩ na ũhoti. Hatirĩ na njĩra harĩa wĩtĩkio wa kweheria irema ũrĩ. Wĩtĩkio nĩguo woyagĩrĩra harĩa ũhoti na meciria ma mũndũ matangĩhota na matangĩeretheka. Meciria ma mũndũ matingĩatũmire irio cia kamwana kanini cia mĩaraho cia mĩgate 5 na tũthamaki 2 ihũnie andũ makiri na makiri. Wĩtĩkio nĩguo wamahũnirie nginya makĩhũna na makĩrogota ikabũ 12 cia matigio. Ũndũ ũrĩa warĩ wa kũgegania nĩ atĩ irio iria ciatigaririo ciarĩ nyingĩ kũrĩ iria ciarĩ ho mbere. Irio nyingĩ igĩciarithanio, irio itathiraga ona andũ marĩa o ũrĩa mũndũ angĩahũnire. Igĩgĩkorwo ciĩ nyingĩ ũũ atĩ gũtirĩ meciria ma andũ hatarĩ kĩama mangĩonire ũma wa kĩoneki gĩkĩ, atĩ tũirio o tũnini gĩkabũ-inĩ gĩa kahĩĩ nĩ ingĩahũnirie andũ aingĩ ũũ. Wĩtĩkio ũgĩkĩoneka ũiyũrĩrĩirwo nĩ wathĩki. Ngai abatairio nĩ woni wa maũndũ na njĩra yake. Abatairio nĩ ũndũ mũhũthũ wa mũndũ ũmwe gwĩtĩkanĩria nake atĩ Ngai ũrĩa wĩ hinya na ũhoti gwĩka maũndũ no ahote. Efeso 3:20. Kũrĩ ũcio ũhotaga gwĩka maũndũ maingĩ gũkĩra marĩa tũngĩciria kana tũngĩmũria, o marĩa ekaga na hinya ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ. Ngai nĩ arĩcemanagia na mabataro maitũ na maiyũrĩrĩrie nginya maitĩrĩrĩkĩre. Gatagatĩ-inĩ ka ihuhũkanio nene aigananie irĩma na amomore thingo iria rĩmwe ciohete ũhotani witũ. Ngai nĩ mũhotani
harĩa tũtangĩhota. Ekuoya marĩa monekaga ta matangĩhoteka na atũme ũhotani mũnene ũrĩa tũtangĩciria kana tũmenye wĩkĩke. Gĩtĩkie. Wĩrutanĩrie kũmwĩtĩkia na kĩyo kĩnene. Twagaga tondũ tũtiũragia. Mũũrie maũndũ manene na meciria maku mecirĩrie maũndũ manene. Tiga kũiga Ngai handũ hanini ta ithandũkũ-inĩ. Tiga kũmũthimĩra ũhoti wake. Tondũ we nĩwe ũrĩ hinya wothe, nĩwe warĩ kuo, nĩwe wĩ kuo na nowe ũgakorwo kuo. Na nĩwe ũtangĩthimĩka, nĩwe mũhoti na nĩwe wĩkaga maũndũ na njĩra ya kĩriga. Nĩkĩ wĩnakĩo gĩkabũ-inĩ? Johana 6:5-13. Nake Jesũ rĩrĩa arorire akĩona andũ aingĩ magĩũka na kũrĩ we, akĩũria Filipu atĩrĩ, tũkũgũra mĩgate kũ andũ aya marĩe? Oririe Filipu ũguo o amũgerie, amu we mwene nĩamenyaga ũrĩa egwĩka. Nake Filipu akĩmũcokeria atĩrĩ, dinari 200 itingĩgũra mĩgate ya kũigana andũ aya, ona mũndũ angĩheo kenyũ kanini atĩa. Nake mũrutwo wake ũngĩ wetagwo Anderea, mũrũ wa nyina na Simoni Petero, akĩmwĩra atĩrĩ, haha he kamwana kena mĩgate 5 ya mũtu wa barley na tũthamaki 2, no icio ikĩrĩ kĩĩ harĩ mũingĩ ũyũ wothe? Jesũ akĩmeera atĩrĩ, ĩrai andũ maikare thĩ. Kũu nĩ kwarĩ na nyeki nyingĩ, koguo andũ magĩgĩikara thĩ. Hagĩikara thĩ arũme ta 5,000. Thutha wa ũguo Jesũ agĩkĩoya mĩgate ĩyo, na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho, akĩmĩhe acio maikarĩte thĩ, na agĩĩka o ta ũguo na thamaki. Nao makĩrĩa o ta ũrĩa mũndũ angĩendire. Na rĩrĩa maarĩire makĩhũũna, Jesũ akĩĩra arutwo ake atĩrĩ, ũganiai cienyũ iria ciothe ndigaru, rekei tũtige gũte kĩndũ o nakĩ. Magĩkĩũngania cienyũ cia mĩgate iria ciatigarĩtio kuuma harĩ mĩgate ĩrĩa 5 na mũtu wa barley, makĩiyũria ciondo 12. Ngai no ahote gũcenjia mũtũũrĩre waku. Ngai nĩwe ũtũmĩte ũmũmenye na ũkeigua wĩna ũtiganu mũtũũrĩre-inĩ waku. Gĩcarie ũrĩa ũngĩgĩa thayũ na Ngai. Rathimwo mũthikĩrĩria.